Ũyũ wa kiumia kĩerũ gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mohoro maitũ ma matũũra-inĩ. Twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mbere ya tũkũnengereirie ndai itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mohoro-inĩ ma matũũra-inĩ. Ciana igĩcinwo, arĩa angĩ magĩtemengwo, arĩa angĩ magĩkwo maũndũ marĩa moru nĩ njirani tondũ makĩrĩ o hau. Everybody who perpetrated this heinous extremism must face the law. Tũrĩ maitho kũng'ethanĩra na inyuĩ. DCI George Kinoti kũrurumũra werũ macira ma ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 2008. Ũrarĩ ũndũ very painful mũno wakwa kuona mũrũ wa maitũ ahũrĩtwo kĩongo ta nyoka. Kĩriga gũthiũrũrũkĩria ikuũ cia andũ erĩ arĩa marakwĩrire ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na airĩtu ana, aciari ao na aruithania na gũkinyio igoti-inĩ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa kũnyitĩkana marĩ mĩhang'o-inĩ ya airĩtu acio kũgimario. Macio magĩkĩrĩo matemũture Kenya mbengũnengererie ndai itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndai hũthũ mũno makĩria gwata ndai mwĩroreri wa Kameme TV. Gwata ndai rĩngĩ acoraga na ndamenyaga kĩrĩa aracora nĩ kĩ gĩkĩ. 2 1 1 8 2 nĩ kũrĩgwo mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ, mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, na kwĩ mwena wa Twitter nĩ at Kameme TV Kenya. Thiĩ na mbere na gũtwarĩrio gĩtwĩre nĩ kĩ gĩkĩ gĩcoraga na gĩtimenyaga kĩrĩa kĩragĩcora. Ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ oro rĩngĩ, na niĩ ngetwo Nũngari wa Kamau, tũgĩkĩre na Wanjikũ wa Njũgũna. Reke tũingĩre thĩinĩ wa riboti citũ. Na bamĩrĩ cia ohwo erĩ arĩa marakwĩrire ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmeyumĩrĩtie kũregana na riboti ya maabitha borithi makiuga andũ aya erĩ marakuire kumana na mũrimũ wa COVID-19. Bamĩrĩ ya andũ aya marauga nĩ kũhũrwo marahũrirwo na mũthenya wa ira kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ maabitha a borithi atĩ andũ erĩ nĩo marakuire gũkũ angĩ atatũ makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Bamĩrĩ ici rĩu nĩciũrĩtie kũheo kĩhoto kĩao amu nginyagia rĩu nĩmagirĩtio kuona mĩĩrĩ ya endwa ao. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno makĩria. Nĩ kĩeha kĩnene kũrĩ bamĩrĩ ici cierĩ ya John Njeru Mũriũki ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 28 na Martin Musyoka Nthere wa ũkũrũ wa mĩaka 58 arĩa marakuĩrĩire thero ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ĩno ya borithi, kũratuĩka erĩ aya marakuire kumana na mũrimũ wa COVID-19 kũrĩa mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma thaa 9:30 cia rũcinĩ abitha ũrĩa ũrarũgamĩire ohwo aya arahũrire riboti kũrĩ na ohwo atano arĩa mararĩ na thĩna wa kũhuhia kũrĩa mararutirwo thero-inĩ na marahanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ nĩguo marigitwo. Rũcinĩ kĩroko Saturday thaa 4:30 ngigua ndabũrĩwa thimũ nderwa mamu nĩ nyitirwe na thimũ ĩkĩbora. Thutha wa ndagĩka 30 ndageria kũbũra thimũ ĩyo yarĩ mtenja. Twacungucanga twacungucanga tũtianagia ũtheri mwega, tũgĩgũgĩtukana tũrakoma. Kĩroko twokĩra ĩ Sunday ithaa Mogani aroya magũrũ arathi Wang'uru kũmũrora. Athi Wang'uru maramũthiũrũkia maramũthiũrũkia maramwĩra oke Kĩmbĩmbĩ. Mwana witũ nĩ wa mĩaka 28 na umĩte nja Friday, Saturday makĩaranĩria na nyina na Sunday tũkĩigua mwana nĩ akua Saturday hwaĩ-inĩ. Sunday twoka gũkũ tũrakora maũndũ nĩ magarũrania. Rĩu nĩ tũrona ta gũkũ na maũndũ kuma station ya Wang'uru Police Station manyitanĩire na Kĩrũgũya Hospital marenda kũnina kĩboto kĩa andũ aya maitũ makuĩte, na no tũrie ona IPOA ingĩre maũndũ maya tondũ ithuĩ andũ ma thĩ nĩ kũninwo tũraninwo. Atano aya nĩ hamwe na Paul Karani, David Jue, John Muriuki, Martin Musyoka na James Ngugi. No gũtũhitha maratũhithire riboti ũrĩa kũrathiaga na mbere, na warora cero ĩyo ĩrakuĩte ta gathanga, na maracokire kuga nĩ COVID-19 yoraga my brother. Erĩ gatagatĩ-inĩ ka aya atano na arĩa matagwetetwo marĩtwa nĩo marahurũkire makĩrigitwo mathaa-inĩ ma thaa 11:30 cia rũcinĩ, ona gũtuĩka ũndũ ũyũ nĩ wambũrũrĩte marakara kuma kũrĩ bamĩrĩ ciao. Bamĩrĩ ici nĩ ireganĩte na riboti ĩno ya borithi makiuga erĩ aya nĩ kũhũrwo marahũrirwo ũru, amu ũrĩa ũrakinyire kũmona arĩ wa mbere arakorire marĩ na thakame. My brother ararutaga thakame na matũ na maniũrũ na kanua, na nĩ mũimbu kĩongo mũno, koguo nĩ kũhũrwo, na arĩa mararekereirio nĩ kwĩna andũ mararekereirio kuma cero maroigire mbara ĩrĩa marahũrwo kũu, mũndũ agerie kwaria arahũrwo akariganĩrwo nĩ ũrĩa kwendaga kuga. Ũrarĩ ũndũ very painful mũno wakwa kuona mũrũ wa maitũ ahũrĩtwo kĩongo ta nyoka. Erĩ aya maikirio ngono mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku gũkĩrĩkana marĩ nja mũgarũ na watho wa curfew. Friday nĩrĩo anyitirwo atĩ nĩ thaa cia curfew, na akĩnyitwo ndarĩ mũrwaru na niĩ ndamuonete Friday ĩyo. Rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ riboti ya ndagĩtarĩ nĩguo gũkũrana kana erĩ aya marakuire kumana na COVID-19 kana nĩ kũhũrwo marahũrirwo thero-inĩ nginyagia gũkua. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na andũ 10 nĩ makinyire igoti-inĩ rĩa Moro, arĩa nĩ hamwe na airĩtu ana arĩa maranyitĩkanire makĩgimario mwena wa Kuresoi ya rũgongo mũthenya wa ira, arĩa makinyire igoti-inĩ hamwe na aciari ao o ũndũ ũmwe na arĩa maratabanagia mĩhang'o ĩyo. Ona kũrĩ ũguo, mũnene wa thitango mwena ũcio nĩ ahoire thikũ 2 cia gwetha wĩira wa kũigana nĩguo acio makorwo makĩhingũrĩrwo thitango. Waithera wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Nĩ andũ 10 arĩa makinyire igoti-inĩ rĩa Molo, arĩa nĩ hamwe na airĩtu ana arĩa nĩ athĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 arĩa matarĩ marahonia nguraro thutha wao kũnyitĩkana makĩgimario mwena wa Kuresoi ya rũgongo mũthenya wa ira. Hamwe nao nĩ aciari ao ũndũ ũmwe na atumia erĩ arĩa nĩo maramagimaririe, kũrĩa onao mekinyirie mbere ya mũcirithania wa igoti rĩu Helen Nderitu. Aciari a ciana icio magĩthitangĩrwo mahĩtia ma gwĩtĩkĩria ciana ciao kũgimario, gũkĩrĩkana nĩo maramaheire mwerekero ũcio. Kwamba mnamo tarehe 21 mwezi Novemba mwaka huu pale Kibaba area Kuresoi North Sub County katika kaunti ya Nakuru, wewe ukiwa umejua vizuri na kinyume na sheria kulinda mtoto ambaye jina yake imebanwa hapa, mtoto wa miaka 16 kutokana na utamaduni mbaya ambaye ni ukeketaji wa msichana. Ihinda-inĩ rĩu mũnene wa thitango mwena ũcio nĩahoire igoti thikũ 2 cia gwetha wĩira wa kũigana mbere ya macokete igoti-inĩ tarĩki 25 mweri ũyũ. Thirikari hamwe na andũ a wendi mwega nĩ makoretwo makĩgeria kũhũrana na kũrigĩrĩria ũgimaria wa airĩtu na mũno makĩria kũrĩ arĩa matũire manyitĩtie ũndũire ũcio, na kũringana na gĩko gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa atĩ andũ no manyitĩtie ũndũire ũcio. Kaingĩ ciĩko cia ũgimaria wa airĩtu cihanĩkaga mahinda-inĩ ta maya mbere ya mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi nginyagia mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka mwerũ, na kaunti ya Nakuru yanakorwo ĩrĩ ĩmwe wa kaunti iria cianakorwo na ũtabania wa ciĩko icio na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithera wa Kĩhara. Thengio Waithera, na kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũmũrĩke ndai itũ twamũkĩre mamwe ma macokio maku nĩgetha tũgĩikĩrie oro hanini tu. Na ndai itũ yume ũũ, acoraga na ndamenyaga kĩrĩa aracora nĩ kĩĩ gĩkĩ. Mũndũ gwĩtwo David Nji kuma Naivasha aikiuga anja nĩ ndinoho. Phyllis Wangai aikiuga anja nĩ thuraku. Mo wa Wambo kuma kũrĩgo mwena wa Kariobangi aikiuga anja yakwa nĩ ndinoho. Aya, nake mũndũ wĩtwo Ras Ali bin Ibrahim aikiuga anja nĩ ndinoho. David Gĩtonga kuma kũrĩgo mwena wa Nyĩrĩ Agĩkiuga anja nĩ ndinoho na magikaru kuma Njabu-inĩ. Agĩkiuga nĩ ndinoho. Kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũikĩre, nĩtũgũkorwo tũgĩcoka na mohoro mangĩ maingĩ na gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka anja itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa nda ĩrĩa tũgĩkũnengereria ũmũthĩ. Ndũkae gũthiĩ haraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Madam Liz Wanyoike, mũtaaramu wa gĩthomo na ũreri mwega wa ciana gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ũritũ ũrĩkũ watũnganire naguo ũkĩambĩrĩria thukuru wa NIBS Technical College ũrĩa rĩu ũtuĩkĩte wa kwendekana kĩrorerwa gĩtarũ-inĩ gĩkĩ? Kwĩragwo gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Rĩrĩa ndambagĩrĩria thukuru ũyũ wa NIBS Technical College, nĩ ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno marĩa makoragwo marĩ kuo rĩrĩa mũndũ o mũndũ wothe arambĩrĩria wĩra. Na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, wambĩrĩria kaũndũ na karĩ ngoro-inĩ yaku, ndũkanate mwĩhoko, ũthiĩ oro na mbere. Gwetha rĩtwa kwarĩ na hinya mũno mũno mũno, nĩgetha ngĩciria ũhoro wa Nairobi Institute of Business Studies, andũ magoka na ideas nyingĩ. Na ningĩ ona nĩ ndeciragia kũhũthĩra rĩtwa rĩa kũrĩa ndarĩ, Temple College. Na rĩrĩa ndahotire kuona rĩtwa rĩrĩ rĩega rĩa Nairobi Institute of Business Studies rĩ, kĩambĩrĩria rĩu ningĩ gũthiĩ kwa ministry. Niĩ ndoya mũndũ athiaga akaruta mbeca, ũkaheo risiti, wĩra ũkathiĩ na mbere. Koguo rĩu harĩ na gathĩna kanene mũno, nĩ kinya nĩ gwetha andũ angĩ arĩa magũthiĩ rĩu kũnjarĩrĩria kũu kwa ministry nĩgetha hote kũrĩnjĩstwo. Nĩ ndakĩrĩnjĩstire. Challenge ĩngĩ yarĩ ya kũruta arutwo, ngũruta arutwo kũ? Na nĩguo ndeciririe atĩ ũndũ ũrĩa mwega nĩ wa kwandĩka thĩinĩ wa Nation newspaper. Nation newspaper hĩndĩ ĩyo nĩyo yathomagwo mũno mũno mũno, na ti atĩ nĩ thukuru nyingĩ ciahotaga ku advertise hau, no niĩ ndeciririe kĩrĩa kĩngĩtũma NIBS yoneke ĩna ngũrani nĩ kũhũthĩra mbica yakwa. Ndahũthĩra mbica yakwa rĩ, nĩ tondũ ndarĩ na rĩtwa rĩega mũno thĩinĩ wa training of education. Koguo rĩu nĩyo ndahũraga mbica yakwa ngekĩra handũ very strategic, nĩgetha andũ mone atĩ nĩ niĩ ndĩraumire this institution to this institution. Na nĩ yathire ĩkĩruta wĩra mwega mũno mũno, na arutwo nĩ magĩũkire mũno mũno, ngĩgĩa na support nene mũno mũno makĩria ma kũrĩa nĩ ũndũ wa arĩa ndathomithagia. Aciari arĩa matwarĩte ciana ciao kũrĩa kũngĩ ndarĩ magĩcirehe NIBS, ona magĩthiĩ na mbere na kũrehe NIBS, na acio nĩo matũrĩte masupportĩte mũno kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkĩrĩ na mbeca iria ciendagwo, na niĩ ndakĩgeretie o kũmenya atĩ ndĩna kĩgĩna kĩiganu. Nĩ ndahetwo loan nĩ Equity Bank hĩndĩ ĩyo, na nĩ ngenagĩra mũno nĩ ũndũ wa loan ĩyo ndaheirwo. Mathĩna no tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia challenges, tondũ challenges no mũhaka mũmenye ciarĩ kuo. O toguo ndamwĩra, gũtirĩ kĩega kiumaga kĩ kiumaga hega. Avoid the crowds and use your card. Pay with your Absa debit card at any point of sale. Or better yet, shop online. Stay safe. Karibu kwenye soko ya How Low. Tuko na crazy offers, crazy deals kwenye hii soko ya Black Friday. Imagine 7 bikes in 7 days. Monday tuko na bike. Mi ni Monday na nauzia hii bike. I like shopping na hii bike inanisaidia kubeba mzigo zangu, but not for you. Kwa nini? Juu ya size. Eh. Unagoja nini? Ingia kwa M-Pesa pay bill 777,892. Kwa account weka bid yako unique na ya chini, kwa amount weka 20 bob peke yake. Swali ni je, how low can you go? Unaweza enda chini mpaka wapi? Bid, bid, bid now. Oh yes! Bid muthenya wa umuthi na How Low uinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thĩ piũ. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777,892, account number wĩkĩre bid yaku. Ndũkeyohe na jamu na iũ na iũ, tũma ciringi 20 thaa ici ici tondũ auction ĩrathira ica ikuhĩ. How low can you go? Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokererio rĩngĩ, reke tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. O rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa DCI nĩ rũhingũrĩte macira megemaine na ngahĩha iria cieyumĩririe thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007, kũrĩa ũmũthĩ macira 118 mandĩkithirio. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ George Kinoti nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ o mũndũ o wothe ũngĩkorwo agĩthugunda gũcogera ngũĩ, o rĩrĩ kwĩrĩkanĩte atĩ kũrĩ na ndũrĩrĩ ciambĩtie kũrutanĩra mĩkana nĩ ũndũ wa gĩthurano twerekeire kĩa mwaka wa 2022. Mũrĩrĩ wa Kang'ara na riboti ĩno makĩria. O rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambũrũrũka gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa ũthuthuria nĩ rũhingũrĩte macira megemaine na ngũĩ iria cieyumĩririe hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 iria ciacũngĩrĩirie gũkua kwa makiri ma andũ na gũtiga Akenya kĩhĩri matarĩ na ũikaro. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa DCI George Kinoti erũmĩte kĩnina kuga matigwĩtĩkĩra bũrũri ũcoke harĩa warĩ, akĩhĩta na gũkinyĩrĩria gũtirĩ thakame ĩngĩ ĩgũitĩka kana mũndũ ũngĩ o wothe athamio nĩ ũndũ wa kiugo ithurano. O rĩrĩ rũhonge rũrũ rwambĩkĩte ũthuthuria Mbaranginyo thutha wa kwamũkĩra riboti ya ũrĩa ndũrĩrĩ imwe ciambĩtie kũrutanĩra mĩkana. Sisi kama DCI, National Police Service, Mungu atakuwa na sisi. Kama ni nyinyi mmoja wenu ange atakuwa kama kuwa scratch, sio nyinyi ni sisi. Kinoti ekwaragia thutha wa kwamũkĩra macira matanyihĩire 118 marĩa mandĩkithirio nĩ amwe a andũ arĩa mahutirio nĩ ngahĩha icio cia mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008, kũrĩa eranĩire gũkinyĩra kĩhoto gĩa bamĩrĩ ciothe iria endwa ao moragirwo, o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra arĩa othe matunyũkithirio mĩgũnda hamwe na indo ingĩ nĩ macokerio kĩrĩa gĩ kĩao na njĩra ĩna ũma na waragania. Tutatayarisha files zetu vizuri kabisa, tuunde ushahidi yetu, tutainua Bible mbele ya court na tuseme huyu ndiye aliua huyu na huyu ndiye alichoma, huyu ndiye alifukuza mwingine kwa shamba yake. Ihinda-inĩ o rĩu Kinoti nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩkorwo na methugunda ma gũcogera ngũĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022, akiuga arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia macio matikwĩrica guoko kwa watho. The government has given us firm instructions that not again should we go and correct bodies with lorries and have mass graves. Kama ni hivyo ni sisi, hiyo mass graves ni yetu, sio nyinyi tena. Na tondũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga kamũkwa gethithimũkwo, amwe a andũ arĩa mekinyirie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ya ũrĩa mahutirio nĩ ngahĩha icio nĩ morĩtie ateti maunĩre tũnua twao ithĩgĩ, makiuga maitho mao matiĩharĩirie gũtũngio mbica ta ĩrĩa yamakũrĩire maitho ngahĩha-inĩ icio. Ndarĩ na ng'ombe ikĩiywo ciothe na mbũri, ndarĩ na kĩrĩa kĩngĩ kĩarĩ kuo, nginya tũmetha nginya kĩ nĩ ciairwo tondũ makĩigagĩrĩra nginya matirisi. Andũ arĩa twarĩ nao amwe nĩ moragirwo ta mũthuri twarĩ nake, ndamũkorire handũ ngĩmũria kũndũ gũkũrathiĩ akĩnjĩra nake nĩ kũramũgire. Tũikarĩte tuonire twarigicĩirio nĩ andũ mena mĩguĩ mehakĩte mũnyũ, nĩnona hau makĩmũraga hĩndĩ ĩyo na agĩkua hau kaci. Andũ arĩa mekinyĩtie gũkũ na makandĩkithia ndũmĩrĩri rĩu mahocetie mwĩhoko wao kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria, magĩtanya atĩ kĩhoto kĩao nĩ gĩgũkinyĩrwo thutha wa wetereri wa ihinda. Ngĩribotera Kameme TV kuma wabici-inĩ nene ya rũhonge rwa ũthuthuria, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Igongona rĩa kũrugũria ũngania wa thairi mirioni 1 rĩrabatarania kũhũra cabi mĩhang'o ya referendum rĩgatabanio mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ĩrĩa ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria mendekithia ma riboti ĩno ya BBI, makiuga thabarĩ ya referendum ĩrĩ oho na gũtirĩ gũcoka na thutha. We have made very extensive consultations since this process started, and we are still continuing to consult. But we must actually now start the process of signature collection and move on to a referendum. There are people who may have some reservations, but that is as it is. You can never be absolute at all. You saw when they talked of Brexit, there were those who supported, there were those who opposed. Referenda are held all over the world, and there are always those who are supporting, those who are opposing. That is what democracy is all about. So this whole idea that you want an uncontested referendum, then why do you have it if it is not contested? I have never known anywhere in the world where a referendum was held which was not contested. Because there's no point. If there's a complete agreement in the country, then we just go ahead and implement it. We wish to inform all Kenyans that we shall also be launching our signature correction on 25th November for the BBI Amendment 2020, and the bill is ready. We now call upon all Kenyans of goodwill, those who want to see an end of corruption, those who want to see the end of ethnic antagonism, marginalization of section of the society, and the empowerment of the youth and women and the disabled to board the train BBI. We wish to push this process, and we want to assure every Kenyan that we are going to observe the COVID-19 protocol as we carry out this function. Mutumia kũgĩa mwana akoragwo arĩ ũndũ ũkenagĩrĩrwo mũno no matũũra-inĩ ma Icĩcĩ mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kĩeha kĩnyitaga ikari rĩrĩa mũtumia akuhĩrĩria kũheo mwana. Kĩeha kĩo kiumanaga na wagi wa thibitarĩ hakuhĩ ya gũteithia atumia matũũra matanyihĩire matano kuona ĩrĩa ĩrĩho yambĩrĩirio nĩ mũtigairĩ Dr. Gĩkonyo Kĩano mwaka-inĩ wa 1973 na nginyagia ũmũthĩ rĩrĩa aciarirwo mwana ona ũmwe ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ Wambui wa Mwangi. Gĩkũyũ augire o rĩrĩ mbũri ya mũthĩni yaringĩrĩra noguo bata naguo ũbatabataga kuona atumia matũũra ma rũgongo rwa Icĩcĩ Kangema magagaga ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ rĩrĩa makuhĩrĩria kũheo ciana. Thĩna mũnene arĩ wagi wa nyũmba ya iciarĩro nĩyo mataneti kuona ĩrĩa ĩrĩho yambĩrĩirio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kangema ndagĩtarĩ Julius Gĩkonyo Kĩano mwaka-inĩ wa 1973 na nginya ũmũthĩ ndĩrĩ yaciarĩrwo mwana ona ũmwe. Kũrĩ mwaka wa 1969 harĩa thibitarĩ yarĩ nyamũ ndĩri ya iria ũguo Kĩano nĩ atũiguĩrĩire tha. Dr. Kĩano hĩndĩ ĩyo e minister ndiũĩ wa commerce agĩtũhe ka dispensary twarĩkia gũthondekwo nĩ gacokire gakĩrwo no kaheo maternity ĩrĩa yambĩrĩirio 1973 ndaingĩra form 1. Rĩu kuma nyume form 1 ũmũthĩ ndĩna mĩaka 44. Thibitarĩ ũcio kuma rĩrĩa watuirwo maternity ndũrĩ waciarĩrwo kana ona kamwe. Koguo niĩ hĩndĩ ĩyo to gũtikĩrĩ na thieta-rĩ, ndagĩtarĩ nĩ marutire wĩra mũnene mũno, mambire makĩgucia kana gaka kainamĩte, magĩcoka makĩruta gaka gaikarĩte thĩ. Ũndũ ũcio nĩ ndacokire ngĩikara kũu mĩeri ĩna nĩ ũndũ wa gũthiĩ, nĩ ndatigĩire na thĩna wa mwĩrĩ na ngĩikara kũu mĩeri ĩna, nacio ciana ciakwa tondũ nĩ ciagĩire na thĩna nĩ ũndũ wa kũheo na thĩna ta ũcio, cikĩrindwo mĩeri ĩna. Na hihi thĩna ũkoragwo arĩ kĩ? Kĩgano atanoka nĩ tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ngahũ ageria kũmĩrinovate agĩtũmagĩra mbeca cia CDF cia ndũ cia kĩ no mbeca ciranangĩrwo handũ harĩkũ no ũma nĩ atĩ ndĩraruta wĩra tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ Kenya ng'ima rĩ twagaga o mũtumia ũmwe kana mũthuri ũmwe tũngĩheo wa gũciarithia narĩ ciana. To wagi wa iciarĩro wiki amu na barabara gũkũ Icĩcĩ citirĩ harĩa irĩ thĩna wa mĩaka na mĩaka ũhĩtũkagĩrwo nĩ aikari a matũũra ma ndũĩ-inĩ Karura, Moite, Karangathĩ, Kĩangenye, Gathure, Kamithi, Gĩtũgũ, Rũmathi, Ngurumo na Gacai. Kuma haha gũkombora ngari gũthiĩ Mũrang'a nĩ hakuhĩ 20,000 tondũ ũtaragĩrwo nginya itĩ ũratarĩrwo gĩtĩ ũratarĩrwo kuma haha gũthiĩ Mũrang'a na gũcoka. Arĩa mangĩhota kũigua ihoya ritũ na arĩ matwakĩre mataneti ĩrĩa nĩgetha atumia arĩa me haha ũguo tũkuhĩrĩirie rĩ ona ithuĩ tũtirĩ tũratiga kũgĩa ciana no tũkũgĩa ingĩ no ũngĩkorwo mĩtangĩko nĩyo rĩ no ũkore tũgĩkwama na tũremererwo nĩ maũndũ maingĩ. Nĩ gĩtango gĩcũngĩrĩirio na arũme kwĩyaria Makiuga ũrĩa monaga atumia ao makĩhera rĩrĩa matua kũheo ciana. Ti maternity ĩciaragĩrwo, maciarana ka dispensary nĩho maciaragĩra. Ũguo nĩ tũkũmũcokeria ngatho nĩ ũguo ekaga, na tũhoe ihoya mũndũ wothe ũngĩhota gũtũteithia wĩ thirikari-inĩ matũteithie, tondũ itũra rĩrĩ nĩ rĩkoragwo na thĩna biũ. Mũtumia angorwo nĩ wona nĩ mũritũ na nĩ akuhĩrĩirie, either no ũthiĩ ũkamũhithie nĩgetha rĩrĩa arĩkinyĩrĩrwo rĩ, agĩteng'erio angorwo nĩ mũriranja kana agĩthiĩ Gĩthumo, tondũ icio nĩcio i hakuhĩ. Atumia magĩkaĩra mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Margaret Kenyatta kũhĩtũkĩra mũbango wĩ gatũ wa Linda Mama kũmakuatha na gũtigĩrĩra nĩ magĩa na iciarĩro o gwata aciarithania rũgongo rwa Kangĩma. Nĩ makaya ma atumia a mwena wa Icicĩ na matũũra marĩa marigicĩirie magĩtarĩria makua na mariũka marĩa mahĩtũkagĩra mangĩkanyita na moko mwana ta ũyũ ndĩnake haha. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi. Thengio mũno makĩria wa Mbui wa Mwangi kuma kũrĩ ũguo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Mwerekeri wakwa ũgwĩtwo Jackson aragĩkiuga ũkĩmũrehere kana kau nĩ egũkĩrĩra. Aya, reke tũgĩkorwo tũkĩamũkĩra ndai itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩkĩrĩkĩrĩrie mohoro maitũ na ndai itũ yume ĩno. Gwata ndai mwĩroreri wa Kameme TV acoraga na ndamenyaga kĩrĩa aracora. Nĩkĩ gĩkĩ? Reke twambĩrĩrie ndũmĩrĩri iria tũkĩamũkĩrĩte kuma kũrĩa ũguo 21182 na mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ nĩangĩtũnengereria anja yake ya mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩtũgũkorwo tũgĩkĩmenya kana nĩ egũkĩtũnengereria anja yake. Mũndũ ũgwĩtwo Ngunyi wa Ndĩritũ agĩkiuga anja nĩ mũnyongoro. 21182 Mwangi kuma Nyĩrĩ agĩkiuga anja nĩ ndinoho. Peter Gathaga agĩkiuga anja nĩ ndinoho. Nake mũndũ ũgwĩtwo Mercy kuma Embu agĩkiuga nĩ kĩrumbwa. Haya, ke tũmũrĩke kũrĩa ũguo mwena wa Facebook. Mary Mela agĩkiuga anja nĩ ndinoho. Henry Kinyanjui kuma Kĩnangobu agĩkiuga anja nĩ ndinoho. Nake mũndũ ũgwĩtwo Devi wa Curĩrĩ ndũnagĩtwĩra au agĩtwĩra anja yake nĩ ndinoho. Gĩcirĩ Kamura kuma kũrĩ mwena wa gatĩ igũrũ Kĩbicoi ndũnakĩhe anja yaku. Philip Kimani Mũthee Rwĩgĩ kuma Rũthigĩtĩ agĩkiuga anja nĩ mũnyongoro. Wanjikũ wa Njũgũna ndirakĩmenya anja yaku nĩ ĩrĩkũ, aragĩkiuga anja nĩ ndinoho. Reke tũgĩkorwo tũkĩamũkĩra anja itũ ya ũmũthĩ. Haya, anja ya itũ nĩ ĩrĩkũ? Acoraga na ndamenyaga kĩrĩa aracora. Anja itũ nĩ ndinoho, angĩkorwo nĩyo wagĩkĩandĩka nĩ wagĩkĩgĩa. Nĩ ngatho mũno makĩria na Ngai kĩona na Wanjikũ wa Njũgũna mũtũtaũrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ agĩkĩmenya anja itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩ tono ngari wa Kamau tũgũcemania oro rĩngĩ mathaa-inĩ ma thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro oro gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.